Ndigiri wira wayo ukoragwo uri guteithĩrĩria mundu gukua mirigo muno matura-ini maria matari na barabara njega, kuona ndigiri ni ihuthikaga kumiria irio kuma migunda-ini nginyagia handu ingikuirwo ni ngari. Tugaga bunda nĩ ĩrĩ haki ya no kwa ihinda iraya ene ndigiri makoretwo magicirekereria na gucioha nja matekũmĩrũmbũiya ũrĩa kwagĩrĩire. Siku hizi bunda nachunga kabisa kama mtoto. Pile unalea mtoto unalea hata bunda hivyo. No itũra-inĩ rĩa Kapsoas Summit County ya Nakuru ũrĩithia na ũramati wa ndigiri nĩ ũcenjetie. Ene ndigiri magĩtigĩrĩra nĩ maciakĩra handũ hega ha gũkoma na gũciramata ũrĩa kwagĩrĩire. Ananileta sabuni, mbolea, kila nini, kila hata maji. Aikari makiuga moire ikinya rĩrĩ rĩa kũramata ndigiri ciao kumana na ũici ũrĩa wakoretwo ho na kũmatiga thĩna-inĩ mũnene wa kumeria mĩrigo yao kuma mĩgũnda-inĩ. Hiyo wizi umesidi sana, maana kuna wenye wanaenda kuchinja, hatujui wanasipeleka wapi hizo mapunda, wanaenda wanachinja, wanaenda na ngozi. Hamwe na uguo ni moete ikinya rĩa gutigirira ne maciramata ũrĩa kwagĩrĩire na gucigitĩra kumana na nguraro. Ithuĩ twĩ mandagĩtarĩ nĩ twĩra mũkurima etĩkĩre bunda yake ĩkorwo ĩgĩcũna cumbĩ thutha wa mĩeri 3 bunda ĩgathecwo cindano ya mĩnyoo. Bunda ndĩrĩ mĩrimũ mĩingĩ. Zakaria Mututa nĩ ndagĩtarĩ wa ndigiri itũra-inĩ rĩrĩ na kauga ndigiri no ta nyamũ ĩrĩa ĩngĩ mũciĩ na nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩramatwo wega kuona yarwara nĩ hinyĩrĩrĩkaga. Manene ya madawa tuko na mwalimu hapa alienda akafunza huko, anatusaidia sana kwa kukata hizi kwato, kwa maana ya nini, usipokata hizi kwato maji zinaingia humu ndani na zinaendelea na kuoza. Ikinya rĩrĩa aikari a mwena ũmwe gutigirira ndigiri ciao irĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ kumana na kuongerereka gwa thoko ya bunda kũrĩa gũtũmĩte arĩmi aya gwĩka ũrĩa wothe mangĩhota kũgitĩra bunda. Ihoya rĩao rĩu rĩrĩ kũrĩ thirikari kũgathĩka mawatho marũmu ma kũgitĩra bunda ndĩkae kũhuka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Kapsaos, Summit County ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.